kia Jehova nĩtambocigoka na rĩera mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Amen, amen. Net ni werarehe thina muno muno muno. No tũkũhoya Ngai na no tũgwĩtĩkia Ngai maũndũ mothe no megũka wega na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũ-stabilize. Nĩ Net mwana wa Safaricom na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe makirĩrĩirie. Gũkirĩrĩria nĩ kwega na mũririkane tũrĩ rũgendo-inĩ tũnyitĩte na twakena haha hanini tukarakara haha hanini uririkane no rugendo tunyitite na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe no megũka wega na ti kũrĩhwo ĩtarĩ ndĩhe nĩ ndĩhe nĩ mũrĩhĩte nĩ arĩhirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Munio kuma bũrũri wa USA ũguo nĩ ndĩhe ti thĩna wa kũrĩha korwo nĩ kũrĩha tũtarĩhĩte ingĩramwĩra mũtirĩhĩte mwathani arogocwo ũguo no mathina megũkĩamba gũkĩrorwo hanini. Bwana asifiwe sana. No mũririkane twĩ rũgendo tũthiĩte na nĩrwo gũikara ũkĩrakara ũgĩthekaga nĩ rũgendo rwa matu-inĩ
na ngwiraga rugendo rwa matu-inĩ ti rwa Wangware kururia ciana tukanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ rũrĩa moinaga ũguo mwĩtwana James Gacece te Wangware kururia ciana tukanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ aca nĩ rũritũ na no rũrĩ mbara ciaruo no gũkoragwo na andũ mara sabotage no gũkoragwo na andũ mareka maũndũ nĩ gũkoragwo na thĩna ũcio wa internet maũndũ ta macio mothe nĩ maitũ na maragwo tũgĩtĩkia Ngai nĩ ekũhotana tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ no rũagwo naguo na njĩra cia mĩthemba yothe nĩ Saitani. Ndũgecirie Saitani etoro, ndũgecirie atĩ tũkĩraha Ngai Saitani nĩ gũkena arakena, arabanga ũrĩa Ngai atekũrahwo. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tuma harĩa ha mũtumia ũrĩa wonohire ũtũũro wa ciana ciake na anjĩra nĩ amaroraga ũguo akaringwo nĩ tha tondũ nĩ arĩ mũhe kĩheo gĩa kũhunjia, nĩ arĩ mũhe kĩheo kĩa ũini na arĩ ndungata ya Ngai. Na mĩaka ĩyo ũrĩa kũndaragĩria ndarĩria tondũ ndĩmũheire time na ndũgathake na mũndũ mũraria nake ihinda rĩa ithaa na ndagĩka ta 40 ũguo hakuhĩ mathaa merĩ tondũ nĩ njiguire roho wa Ngai agonfamĩra mũthikĩrĩrie ũmũigue. Njaragia gũtũ gũkahiũha ngathigina haha gũtũ thimũ ĩkahiũha na ingĩ no irakĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Na andarĩria ndaigua na nĩma andũ maninĩirwo irĩma-inĩ harĩa iheo ciaheanagĩrwo andũ makĩaga mũndũ wa kũmatirithia kũmera wona ũũ rĩ Saitani ehiũka ta rũheni imĩte igũrũ akagwa thĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgerera haha na haha na haha na gũkĩaga mũndũ ũgũkũma andũ. Na nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ũrutani ũcio kũndutaga kana ũira ũcio kũrutaga rĩ ndĩũrũthĩrĩirie ndona nĩ niĩ mũciari ũrĩa Ngai ehokeire wa mũthuri ũrĩa Ngai ehokeire kĩgongona ũmũthĩ. Rũciũ ti niĩ ngakorwo ho. Ciana ici Ngai ahete a James Gacece rĩ na Frida Ngugi na Benedita Ndegwa rĩ na Dorcas Gitau na Milka Magere, Jasmine Mugi na mũndũ ũgwĩtwo Mũratha Nancy na Jane na Nyambura ta igaikũrũka hau ũguo. Milka Magere nĩ mũndĩritũ Ngai amũrathime Lydia Nduta na mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Gitau Tabitabi nĩ ndakuona Military Kimanian Ngai amũrathime Margaret Njeri, Lucy Nduta, Lydia Nduta, Rahab Njoroge, Milly Lobby, Njoki Rahab, Faivas Mercy, Stanley Monye, Gertrude Priscilla, Esther Ejo, Sara Wairimu, Tabitabi, Milka Gitau, ni Modelito, Monica Wothaya, Milka Magere, Waishari, Martin Junior, Hana Wambui, taikũrũka biũ, Caroline Dashi, tũrĩkia cia YouTube nĩ tũgũcoka tũcoke mwena-inĩ ũcio wa fan page tũgũkinyĩte harĩ Caroline Dashi. Acio nĩ arĩa macoka nĩ arĩa mekuo rĩu. Ngai akĩmũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. John Kahigi nĩ ndakuona, Annie Warutumo nĩ ndakuona, Gertrude Priscilla nĩ ndakuona, Nelson Mary, Ngai amũrathime Macicikũ. Na nĩ ndona no mũgũcoketie ciũria raini-inĩ ya mbere no nguonete John Kahigi acoketie ũhoro wa thuraku Macicikũ nĩ nguonete nĩ mũgũcoketie ciũria icio ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na Merina Itera no ndakuona Merina Itera roiga Bishop hata mimi niko kwa online church amen Kesiera wino ndakuona Muguti Steven present Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ani Warutomo nĩ ndakuona Ngai amũrathime Nelson Mary na Samuel Waithera. Okay, ũyũ nĩ mũciari na nĩonoha kĩheo gĩa ciana ciake na nĩonoha gĩthomo gĩa ciana ciake nĩ ũrĩa amorũririe atĩ oraga aheire rũgano nĩ athiĩte na ciana ciake nginya Kitale
ithe athie kumabuata Kitale amenya ni amenya thutha wa mwaka umwe agacoka ukaigua ningi athie Mombatha ni athiete nao nginya Mombatha ciana icio iri thoma ri ithe agaikuruka Mombatha tondu arakinyira ciana ciake na gutiri undu ekirwo mutumi ajire niye mutumi ucio muthuri ucio ndari undu anjikite ona ti bara ndari bara muthuri wakwa na ri omwe no muthi na ti negene no njokire kuririkana ni nie ndatakirwo ni utungata ngiaga mundu ngindeithia undu ucio wanduta wanyonia atirihiri umuthi uyu twina ndungata tunengeretwo ni Ngai tureithie ndina andu nengeretwo ni Ngai ihunjirie andu turamahunjiria matuike ki turamuhunjiria mutuike ki mwana thomithagia agatuika pilot mwana thomithagio agatuika ndagitari na aria angi veterinary na aria angi magituike arimu na aria angi magituike jaji na aria angi maruya na tumathurire mawira macio manene ive to nirathomithio kiugo kia Ngai ri umuthi ri no ririkane ona rutwa Jesu Kristo metirwo mari agima tondu gutire mundu athiaga ruwi mahinda macio tari mugima ohigireire maundu-ini uguo ri niahotaga gutua matua maku atiriri ni gutiga Zebedii baba athia Zebedii magithi kuoyo ri ithe nionaga uguo ni mari na matua magutua atiriri ni gutiga baba itu Zebedii nigetha numirire Jesu Kristo to ni ajita na ni ajira atiriri ngatuika mutegi wa andu ni ngamutua ategi a andu. Bwana asifiwe sana. Nawe muthenya wa muthenya ndanengerwo we ni Ngai kwaya gukorwo Ngai akwihokeire kigongona kinene muno thiini wa bururi-ini ucio ri njoke ngunuhe ngakurorio tondu ni undu wothe ingĩigua ngeragia kuingiria raini-ini yakwa iria ndutagira wira ngera Ngai no nyende ciana iria uhete cia kiroho ndikae guciururia na ndikae guciagagia nigetha rucio itikananjũrie kiuria ta ũrĩa ciana icio ciũragia nyina kiuria mũthĩ ũyũ akarĩra maithori. Mwathani rogocwo ona gĩgũkuĩtĩra maandĩko ũguo kamaka ũkaigua hi anjĩra kĩheo kĩu nĩ kĩairwo na nigetha thĩna ũcio woke aheirwo matumbĩ matatũ haha ũthikĩrĩrie mũno na heirwo ni mutumia ni muiru wake to mahikite muciĩ ũmwe akirwo gĩgĩthiĩ ũtungata rĩ ndũkĩambia ũkĩruge mayo ũkĩrĩe wang'ania to makĩhikĩte muciĩ ũmwe mahikĩtio nĩ brothers ũgĩthiĩ ũtungata rĩ rĩa matumbĩ maya ũkĩgĩa na hinya wa ũgĩthiĩ erirwo atĩrĩrĩ wa kuhota guthie guthamara tukione no ndanyitire ciugo iriku ria matumbi maya nigetha ukiote guthie gukihunjia na gugithamara uria thamaraga guthamara ri ni thiomi tukione akimira no wang'anio nawe angori itheru ndakwira uria matumbi maya ndakurehera umarugi ugie na hinya uhota guthie gutungata Ngai ucio waku no uhota guthie guthamara na kuu tukione ino ndona uguo ni wega guthikagiria conversation ya andu riria turaria nao ona riria ni haritu kunjiraga aria matumbi macio to ni acokire akiruga tumigate tumwitaga pancake kiruga pancake akiria thutha wa thikũ ithatũ ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai akorire nĩ ahũrwo na matũhũhũ na ndũkone kĩndũ kĩbata ta mũtumia akiumbũra ahũrirwo na matũhũhũ ma ũmaraya kĩambĩrĩria kwĩna mũthuri wake ti mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ kũrĩ aciari monohire ciana ciao
Ngai nĩ andeithie na Ngai ahotithie ndikae gũkũnũhĩra we ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nĩgetha rũciũ ũhote kũrũgamia wĩra wa Ngai, twĩhoka na tũtarĩ ho, kwaya gũkorwo nĩwe Ngai ekwĩhokera kĩgongona gĩa Theophilus bũrũri-inĩ ũcio rĩ, itũũra-inĩ rĩu rĩ, kwaya gũkorwo nĩwe Ngai ekwĩhokera. Kũngĩhotekeka Ngai ekwĩhokera nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Mwathani arogocwo. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Macakaya, nĩ tondũ ngũthomete ibuku rĩa Thaburi hĩndĩ ĩyo intaneti ĩkũrehaga thĩna. Niĩ ndikoragwo na stress njikaraga haha njetereire, tondũ wĩra ũyũ ti wakwa, wĩna mwene. Na ndũkanagie kĩeha rũgendo na rũngĩkaritũha. Tiwe ũtoranagia ng'endo, Jesu niwe ũĩ ruo rwa rũgendo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagie kĩeha atĩ kana ũigue ũkĩra kwanja, ndũkanarakarĩre kĩgongona-inĩ, ikara ũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Na kwahotekeka ũkaina rwĩmbo, ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai, tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Maũndũ matarĩ monwo. Na haha andũ manyitage, haha mũnyitage mũno mũkĩina rwĩmbo rũu, tohe andũ mwĩhĩngĩcaga. Wahota gũkora mũtumia atwarĩirwo kĩrĩa, atwarĩirwo skati nĩ mũriũ na kĩratũ kĩa mĩthece, amĩhiũragia ũguo. Maũndũ matarĩ, ti macio twĩrĩirwo, macio nĩ wona, marĩa twĩrĩirwo mekũrĩa igũrũ tũtirĩ tũramona. Hau andũ nĩ mahĩtithanagia. Ũgakora mũndũ akĩrwo kanyũmba nĩ mwana wake, rĩu nĩruo arekĩra igũrũ, atĩ maya akĩrĩmo maũndũ marĩa twĩrĩtwo matarĩ monwo. Tathoma wega thĩinĩ wa maandĩko. Deuteronomy 29:29. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ moroho atũigĩire atheru kenai, macio nĩ kũrĩa igũrũ, macio nĩ matũtarĩ tũrona. Maya mangĩ nĩ maitũ nĩ tuona, rekia no tuwe mata macio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũkũranaga na nĩ wega kũmenyaga. Ũguo rĩ, onũhĩirwo ũndũ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo mũiru wake. Na thutha wa mũtumia ũcio gũikara na ambĩrĩria mbũrũrũ, mũiruwe no gũkua akuire. Ndaikarire na akuire aciarĩte twana twĩrĩ, anga nĩguo anjĩrire. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 4. Tiga kũnũha mwana wene, tiga kũnũha kĩheo kĩrĩa Ngai witũ aheanĩte, tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, tiga. Tondũ iheo Ngai witũ nĩ aheanĩte nginya cia kũhoera arwaru makahona, no nĩ cionũhirwo, nĩ ciarĩire matumbĩ. Bwana asifiwe sana. No kĩheo gĩa kũrĩa kĩu nĩ ũrarumwo. Ngai witũ no atũiguĩrĩire tha nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye maũndũ ũrĩa mathaana. Nĩ ngwendete tũingĩingĩre mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩrĩa Macakaya, na no ngwendaga ũmũthĩ tũhutie Danieli hanini, no nayo intaneti ti ithuĩ, rĩera nĩ rĩa Mwathani. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 9 na ga 10. Macakaya 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9 na ga 10. Na tũgũcoka tũcoke igũrũ hanini, twambĩrĩrie ga 9 ga 10, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Nĩ 960 nĩ Macakaya 4, nĩguo nĩ 959, no coka mwena ũyũ ũngĩ.
kamũraini ga kenda. Yes. Kaba arĩa moragagwo na rũhiũ kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu. Yeah, ni Lamentation. Lamentation chapter number 4 verse 9. Atĩ kaba arĩa moragagwo na rũhiũ kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu. Ĩno mũndũ gwĩtwo Esau na Jakubu. No irio nĩcio ciatũmire ruo ruoneke. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ atũmire njoke kũndũ kũraihu mũno. Na ndona irio nĩ itũmĩte andũ aingĩ moime wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũtiroĩ irio nĩ ithũkagio ariũ na ithe witũ. Nĩ tũtiroĩ no ũtegerwo mũgate-inĩ. Tũtiramenyete. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra kaba arĩa moragagwo na rũhiũ kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu. Tondũ a mekũragwo nĩ ng'aragu he kĩndũ mendagia. Mũndũ wothe ũrahoragwo na irio he kĩndũ akoragwo akĩendia. Akorwo ti ũrigithathi kwĩna ũtungata ũrendio. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmire njikare handũ ndugamire kabetũrũ-inĩ twarĩkia kwarĩ na mũtumia ũcio nginya ndariganĩrwo nĩ ngari gwĩkĩra maguta. Na ndahana ta ingĩcũnga na ndĩ betũrũ-inĩ. Mzee, kuna shida? Na ndiraigua ndorete andũ acio ũguo. Hakuna shida. Nĩguo hakiri ciacoka namo. Ngĩciria nĩ mĩoyo igana irima-inĩ. Na ndiũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, yũragĩtwo tu nĩ tondũ wa ng'aragu. Oragĩtwo tu nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Nĩ wamenya ahunjia nĩ mathirĩire mĩciĩ-inĩ. Githĩ ndũkũririkana kwĩ hĩndĩ ona gwakoragwo na mũtugo nĩ tũtarĩ ũndũ ũcio. Tũmũhunjia nĩ aragũcerera. No nginya rĩrĩa, no nginya rĩnyua. Nĩũmenyaga ũtungata mũingĩ nĩ wathahĩire ihingo-inĩ cia cirika. Mwathani arogocwo. Nĩũmenyaga ũtungata mũnene nĩ waninĩirwo mĩciĩ-inĩ ya andũ. Kaba kũragwo na rũhiũ rwa njora kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu. Mwathani arogocwo. Nĩ mĩtego igana andũ a Ngai manaigĩrwo makagwatio nayo nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Nĩ mĩtego igana manaigĩrwo. Nĩ andũ igana manakorwo mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Na mũndũ agĩthiĩ kũrĩkia kwĩhingũra kũrĩa na kũnyua gekoragwo maraya-inĩ na ũthari-inĩ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa ũkũhoyagĩra gĩkoragwo na gĩgathengio. Bwana asifiwe sana. Amu acio nĩ gũthaha mathahaga marĩ ahungure nĩo mahungurĩtwo nĩ ng'aragu. Nĩ gũthaha mathahaga tondũ mategagwo na irio cia rwĩga rũmwe nĩ tondũ wa ng'aragu. Magathaha nĩguo maandĩko maroiga magathaha thĩinĩ wao. Korwo mwarĩ wa ithe witũ ndarĩire matumbĩ-rĩ, kwaya gũkorwo hihi angĩrĩ ũmwe wa arĩa Kenya mangĩkoretwo marũgamĩte igongona nene na marathaithanĩrĩra bũrũri. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa manatega ndungata cia Ngai na irio cia rwĩga rũmwe. Kwaya gũkorwo mũhunjia na gwĩra kwanyu mũciĩ moko-inĩ ma baba wanyu kana moko-inĩ ma mamu wanyu. Iheo ici cia ũnabii-rĩ ciathire kũ? Ngai ekũndeithagia nyingĩ ciacio cionũhirwo nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe.
taririkana munabii muthuri mukuru ono hoki niki giatuma akue githe tirio cia rwiga rumwe munabii mundu wa Ngai ri akua ki no no githe ti munabii muthuri mukuru eririria mundu ucio wa Ngai woimite Juda atumitwo kwa Jeroboamu wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akundeithagia na ndaigua ndahatirika muno ngoro yakwa na meciria ndoina ui Ngai kwaya gukorwo na ithui twanategwo irio-ini Ngai ugatutegurira mitego eno. Bwana asifiwe sana. Kaba aria moragagwo na ruhiu kuri acio mekuragwo ni ng'aragu amu acio ni guthaha mathahaga mari ahungure niyo ni kuhukirwo ni maciaro ma mugunda. Maciaro maria miri ino ingiraciara makwambararia Ngai makahuka makahana nta kuhuna mahuna tondu mahunguritwo ni ng'aragu ya irio, mahunguritwo ni ng'aragu ya gia kuria na gia kunyua. Bwana asifiwe sana. Ati ona aria wamuigirira gia kuria na gia kunyua hau akariganirwo egukite utungata. Iheo cia Ngai ni ciunuhitwo ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Iheo cia Ngai ni nyinitwo ni tondu wa ng'aragu ya tungatiri. Ngai tugwika atia? Ni andu igana manandika airitu a wira na magakorwo iritu acio marugamite ithenya-ini ta riria riarugamirwo ni muiritu uria warikitwo kwa Naamani. Na mumwandiki ataukwo agataukwo ino ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai handu ha kunyitira kiheo kiu agakionuha. Bwana asifiwe sana. Dona America Guma akiuga, Bishop, this is my message. I have just been given eggs by my boss that minutes ago. Luckily, I don't like eggs, so I had decided I won't eat. I won't eat more than irogosho. Kwaya gukorwo ni wonuhire mundu wandikite Esaba boy na ri ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Irio cia rwiga rumwe igathukia utungata uria wi thiini waku. Na ni ndutaga atungatiri akwa kwaga kuhungura micii. Ona wathie kuhoera mucii kwa mundu uria andu magithia kurathima micii. Ndugathi wi wiki, thie muri aingi. Nekorwo ni service haririirio nyamuma. Hindi imwe ni twathire kurathima micii. Haririirio undu ucio oitura ria kuri Ikino. Ona ni ndikiuga ndi mwena uri ungi. Na twathi itura rimwe tugikora o hindi o hundu twakinya kindu githaa gia thaa 7 na kuota. Tugiturikanĩria haria twaturikanagĩria tuingire mucii wita hari uguo. Tugikora ni hindi kwarugwo nyama na tugikora ni hindi kwarugwo ngima. Na tugikora ni hindi gwatherukio matumbi. No murugi wa nyama icio na ngima iyo na matumbi macio ndatuonaga. Muthuri umwe wa itura riu niguo atwirire ati tambai mwihithei nigetha tutikae kunyitwo ni urogi uria tondu uria ri riu ni arikia kuruga athiaga kuigwo indo icio haria irigo-ini. Ngimuria ati ndu ti andu aingi mahitukagira haha aninite atungatiri aingi muno guku na thuri a kanitha ni rugano ruikaine muno na ndaroragwo ni mutumia na ndaroragwo riu ithuĩ tukimenya ni magongona make araruta ithuĩ ni guthenga tuthengaga tondu tutikwenda gukua kana kura maitho. Ngimwira ni nguthie ho nitaenda kuona. Bwana asifiwe sana. Makinjira twaguthaitha muhunjia tiga tondu mutumia ni hindi marataukirwo
magokona marĩa arutaga. Ngĩmwĩra nĩkĩo ndĩ gũkũ, githĩ ndariganĩtie na neighbors a kĩgongona kĩrĩa ndĩratungata ĩ, I have to go. Nathiĩ nyone. Na nĩndathire nginya hau irigũ-inĩ rĩu, na ngĩmũgeithia na matigeithagio, akĩngeithĩka. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magĩkĩkire, no nginya no mũthĩ gũtirugagwo ngima ĩkaigwo hau, na gũtirugagwo nyama ikaigwo hau, na matumbĩ ikaigwo hau. Tũragĩtungata Ngai wĩ muoyo. Na nĩanjĩrire ũndũ mũnene mũno na ũndũ wa makirie, atĩ anake itũra rĩu rĩothe gũtirĩ ũthomaga akoimagara. Haiya, ngĩona ũguo ona anake kuohwo itũra-inĩ kũrĩ andũ makoragwo me behind ũndũ ũyũ. Airĩtu itũra rĩu rĩothe mahika gũtirĩ ũtacokaga na ciana igĩrĩ. Amekaga cio nĩ macoka na ciana igĩrĩ. Na nĩtwamũhoeire. No warĩ wĩra. Ndakinyire mũciĩ ndwarĩte mbaru, ndiahotaga kwĩgarũra. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ nyiki, ndiarĩ na mũndũ wa kũnjecora kana mũndũ wa kũhe tũmaĩ twa kũnyua. Ndarĩra gĩkũhiũhwo ngaigua ta ndĩ na pneumonia. Nĩ kũnoga tondũ nĩ deliverance ya mathaa ta 5. Na tareke ngwĩre, ũngĩkaruta igongona rĩa ngima na rĩhinye, ũrute igongona rĩa nyama na rĩhinye, rĩa matumbĩ nĩrĩo rĩremaga. Tondũ matumbĩ means a lot. Metagwo eggs, maegg. Me maingĩ metagwo atĩa? Eggs. Bwana asifiwe sana. Warĩ wĩra mũritũ. Ona ndekire deliverance ĩyo Ngai akĩndeithia, ndathiginaga nginya matũ. Ona nĩ hakinyĩte andũ ngamaka, ngona ta njĩhirie. Nginya Roho Mũtheru wa Ngai akĩnjũria, wathangania nĩkĩ? Wathangania nĩkĩ? Worwo nĩ hinya nĩkĩ? Kĩmwĩra nĩ nogire ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nginya kũndũ gwakinyire gwĩtuĩka nĩtũraingĩra gwake. Mĩciĩ yothe ndathiaga kũhoera tũgĩamba kũrũgamia. Tũgĩtuĩka tũkũingĩra gwake. Na tũingĩrĩire na thutha, kageti ga thutha. Tondũ mbere akoragwo ahinganĩtie guothe ũndũ ũtangĩmenya, ũndũ ũtangĩciria. Ngĩmenya ũguo na itũra nĩ gũkoragwo na mũrekio wa ndaimono, ũkoragwo handĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩu nĩgetha thatie itũra rĩu. Nĩ gũkoragwo na mũndũ mũka ũtarĩ na tha wa kũrĩa ciana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ gũkoragwo na mũciari wa ndaimono rĩa ciana cia itũra rĩanyu. Ũgakoraga anake othe marathoma makerekerio mũtaro. Ũgakoraga airĩtu othe mareka ũhiki mũnene magacoka thutha wa mĩaka 2 magacoka hau. Na angĩ makaga ciana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Atĩ kaba arĩa moragagwo na rũhiũ, kũrĩ acio mekũragwo nĩ ng'aragu, amu acio nĩ gũthaha mathahaga marĩa hungure nĩyo. Nĩ kũhukĩrwo nĩ maciaro ma mũgũnda. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Moko ma aka o arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene. Marugĩte magaciria magacinina. Moko ma aka arĩa marĩ tha. Aka ti kũrumwo marumagwo nĩ Biblia, mũndũ mũka. Ũguo nĩ gwĩtirwo nĩ Adamu. Mwathani arogocwo. Nĩ Gĩkũyũ original kĩa Biblia. Cia rĩu maciĩtaga atumia. Moko ma atumia. Ũkamenya nĩ gĩcenjie nĩ kĩambĩrĩirie kũgarũrwo. No original Kikuyu nĩ aka. Moko ma aka o arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene. Nĩcio iratuĩkĩte irio ciao. Hingo ya kwanangwo kwa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai na twĩ hamwe. Nĩ ũhoro mũritũ tondũ moko ma andũ aya akaya marĩ tha. Tene mwana akoragwo wa mũndũ o wothe. Tene ndirikanaga ithuĩ ona hĩndĩ itũ na tũgĩthaka mĩbira bara.
Ũngĩoneire mũthuri hau nĩ kwĩhitha wehithaga kwa mũbira waku no karũgama naguo. Mĩbira ĩyo twathondekaga na maratathi, na nĩjo James Gacacio nake nĩ athondekaga na Eric Maina na George na John, ona nyinyi no John Kiari nĩjo no mwathondekaga, na John Kahigi no mwathondekaga mĩbira ĩyo. Twamĩoyaga tukehitha, mũthuri ũcio ambia hĩtũke, na mũthuri ũcio angĩakorirwo kĩmisi bifu akũhũre, ona ndũngĩthiĩ kuga kwanyu nĩ ũhũrirwo. Ndũngĩthiĩ kwĩra baba wanyu kana mamu wanyu te nĩ hũrirwo nĩ ithe wa ng'ania. Ũmũthĩ mwana waku arogũthwo, ũthiĩ kuona borithi na kĩbarũ gĩa gũkua nginya indo iria ciothe ciĩ kũu, mwana waku ahutĩtio. Agĩkorwo mahũragwo nĩ arimũ tũgathiĩ kũhũra arimũ thukuru rĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Moko ma aka o arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene. Akaya marĩ tha nĩ mathirirwo nĩ tha, nĩ mathirirwo nĩ tha. Nĩo marendia ciana ciao ũhoi-inĩ wa ndaimono, nĩo maragithia ciana ciao thayũ na makagiria ciana ciao ithomithio nĩ maithe. Na ndakwĩra ũhoro ũyũ hereirwo nĩ Ngai handũ betũrũ-inĩ, tondũ ngĩigua nĩ ndorwo nĩ hinya mũno nĩ njũragia Ngai nĩwe ũministagĩra thoma maandĩko mana. Ingĩra na ndirĩ hũthĩra ya gwetha, nĩ kũhumbũria ũguo. Ndora handũ hana. Bwana asifiwe sana. Ndaigua ruo ndona atĩrĩrĩ, ĩna ithuĩ arĩa tũkĩrĩ na aciari na ciana cia kĩroho, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtikae kũrĩa ciana ici, tũtikae kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ciana ici. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na ahe ũũgĩ mũingĩ mũno wa kũrũgamia wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtungata mũingĩ ũragĩtwo nĩ ng'aragu. Mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩmenya Ngai nĩ aragia tondũ arĩ na experience ya mũndũ ndakarĩe na ndakanyue na ndakagerere njĩra ĩrĩa gũthiĩrĩire. Athirie kĩra mũnabii ũcio wa Ngai oimĩte Juda akĩmwĩra, ona niĩ ndĩ wa thiritũ ya nabii na Jehova anjathĩte njũke ngwĩre tũthiĩ gwakwa tũhũndũke. Nĩndĩo mahũthagĩra ciugo icio, tũhũndũke nĩgetha ũthiĩ ũrĩe na ũnyue. Irio cikĩũraga mũndũ ũcio wa Ngai, irio cia nda. Na mũnabii ũcio mũthuri mũkũrũ nĩ gwetha ethaga kĩimba kĩu kĩa mũndũ ũcio wa Ngai, akĩonania harĩa gĩgũthikwo na kiugo nake akua gathikwo hau. Alafu Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũtungata nĩ ũninĩtwo nĩ irio. Ũtungata nĩ ũninĩtwo nĩ irio. Kwĩ hĩndĩ ndaririe na atungatĩri akwa ngĩmera, tondũ no nginya mũkĩnyitane na no nginya mũthiage mathiko-inĩ kũndũ guothe, ingĩkuona raini-inĩ ya gĩtheri ũtanĩnjuta. Thiĩi mwethe kanyama handũ mũrĩe mũhũne mũthiĩ mũhũnie. Ona ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, wambe ũrĩage ũkiuma mũciĩ. Atĩ rĩu atĩ ũkorage Pastor Dani harĩa raini-inĩ ya mathiko, we kathubu ũthirire. Na ndĩroiga nĩ ũũru, arĩa marĩaga nĩ marĩ, nĩ kũrutana ndĩrarutana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ ng'aragu ĩno nĩ tũmĩte tũthire na ĩgatũma ũtungata wa Ngai ũhuke. Aciari nao makaga tha na ciana ciao, makaga ruo na ciana iria maciarĩte. Ũciathũkĩirie ũtungata na matumbĩ matatũ, na akĩrwo nĩ ũgũgĩthamara tũkĩone. Thiĩ ũgathamare tũkĩone. Na nĩ anjĩrire nĩoĩ nĩendete matumbĩ mũno, atĩ
ati ageririe kwigarura ndona uguo na nikio mundu gwitwo Samson yatoririo ni Delila no ene irio na ndibei ciatoririe Samson no ene irio na ndibei ciatoririe Samson kana tigo mandiko moigaga agikoma mutoro ahetwo ngima ya mutu wa githii na nyeni cia materere na acoka akaheo waini ngirathi kinyua kiriyo kiheana thiri yake kiuga hinya wake wi njuĩrĩ-inĩ na akĩmwĩra wega mũno nĩ muona siri ithuĩ tũtienjagwo na tũtihutagio na rwenji mũtwe nĩ waigua we onawe irio cienda he handũ ciana gũikia he handũ ciana kũhatĩrĩria na tondũ Ngai nĩakũhete ihinda rĩngĩ rũgama wega Mwathani arogocwo mũno rũgendo rũrũ tũnyitĩte ũgĩtua kũgũithio no ũgũithirio na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona ũrehagĩrwo tũjuici twandĩkĩtwo ready to drink ũkareherwo kana ũgatũngana mũndũ ajajajaja tũtiriganĩte wanganĩte tũingĩre harĩa ũnyue gacai kana ũnyue gacoda ona nina kanyama gwĩkĩrĩte na haha Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ nji ĩho itangĩtindanĩrĩra nayo ĩrĩa ndĩmwĩrire ũhoro wayo rũcinĩ Sarah Chuzen nĩ thengio 1 King chapter number 13 verse 11 to 25 Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ng'aragu nĩ ithũkĩtie wĩra wa Ngai irio cia nda nĩ ciũragĩte iheo nyingĩ mũno cia Ngai moko ma aka arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene marugĩte ciana ciao magacirĩa ũguo tha gũtirĩ no ũngĩona mũtumia akĩruga mwana wake kana akĩendia mwana wake nĩ kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo kũruga nĩ kuga kũnũha kũnina kũhingĩrĩria mwana ũcio nĩ ndakwĩrire rũgano rwa mũtumia wĩho wonũhire wĩra wa mwana wake na nĩ manangora njatha-inĩ nĩ manangora Kawangware mwana wake athiĩte akahingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai genuinely tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrathimanaga na twendete twetĩkia indo ciothe cia thĩ njega nĩ citũ rĩrĩa ainũkire na gakari gake ka Prado na nyina agĩthiaga na Probox akĩmwĩra ndũngĩtwarithia ngari nene kũngĩra no ngori ũti nĩ ngũciarĩte ndamĩagĩra kĩene ngari ĩno akĩgĩo nĩ ũiru Mwitu cibũtirwo kũbutwo wĩra na akĩambĩrĩria gũtahwo na mũthiru no ahũrĩire andũ nguo tondũ rũrĩmĩ rwa mũciari nĩ ruonũhire nĩ rwarugire mwana ũyũ rũkĩmũrĩa rũkĩmũnina tanjĩra iyo batha kana iyo mamu agĩkwĩra ndũgũtwarithia ngari nene kũmũkĩra ndũgwaka nyũmba thaka kũmũkĩra githĩ toguo kũrĩ pastors manoka gwitũ magatwĩra my spiritual father kũrĩa ndathomaga nĩwe waninire wĩra wakwa tondũ angorire ndĩna thuti na tai na njakĩte akiuga gũtiĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũcirika gwĩkĩra thuti njega kwĩ ya pastor kana ekĩre kĩratũ kĩega gwĩ kĩa pastor iratũ ici cianyu ciothe nĩ ndacirũma ndaciagĩra kĩene haiya githĩ mũthuri ndabatiĩ gũkena onete ciana ciake ciĩ theru ũgetĩa nacio tũnyua ciendete na John wakwa atĩ tondũ nĩ mũtungu ona twĩnake ũguo tũthiĩte handũ ũguo ndũmeciragia nĩ bodyguard ya bishop no nĩ mũriũ Bwana asifiwe sana alafu ciana ndungu-rĩ nĩ ihithaga thĩna ũkoneka andũ acio nĩ ahũnu we
no rä nakiuga iria njeke gå kä rä na thä na nä kwaria tå raria ariå na arä ithe witå tå tirä na mbara tondå mä rä ä kä heanagwo nä Ngai. Aciari nä marugä te ciana ciao magacinina biå, ona aciari akä roho taguo nä marugä te. Nä mä cigana yanathå kio nä mabest man, nä mabest couple. Å gatuo må ciari wa må ndå wa kä roho å rorage nyå mba ä yo na Ngai agakwä hokera, å gacoka å gatuä ka nä we å kå rä a ciana icio. Bwana asifiwe sana. Ngai witå no tå iguä rä ra tha tondå kwä na ruo rå nene na kwä na thä na må ingä. Moko ma aka o arä a marä tha nä marugä te ciana ciao ene, nĩcio iratuä kä te irio ciao hingo ä yo ya kwanangwo kwa mwarä å yå wa kä rä ndä gitå. Mwathani arogocwo må no. Bwana asifiwe sana. Ngai witå atå iguä rä re tha na Ngai witå atå toranä rie rå gendo-inä rå rä a tå rä, tå tikae gå tegwo na irio cia rwä ga rå mwe. Nä kå rä andå twaragä na thiä wathiä hana thiä no nyue kä rä andå acio maranyua, thiä no å rä e kä rä andå acio mararä na thikagä rä ria thä iniä wakwa å rä a roho wa Ngai arandeithia. Bwana asifiwe. Ciana aciari nä magä te tha. Nĩ ciana cigana cianarumwo nĩ aciari, na ararumwo nĩ tondũ atuĩtwo kwa baba wao. No arĩa matuĩtwo kwa mamu wanyu makenagĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ mũciari ũngĩtwarĩrwo 500 nĩ mwana wa kuma na kũrĩa oimĩte, agaturia maru agacokia ngatho. Reke atwarĩrwo 5,000 nĩ wa kũrĩa atuĩtwo, nĩ wa kwa mũthuri kũrĩa ahikĩte, ũcio agwo igekania ũguo kana ona agatara. Matharaũ nĩ kũruga ũraruga mwana waku, ona kana mũtuĩte kwa mũthuri kana mũtuĩte kwa nyuri, nĩ ithuĩ twaciarĩte githĩ tiwe waciarĩte. Mwana akĩrĩ waku atakĩrĩ witũ ithuĩ. Ndũrathime mwana waku. Bariki mtoto wako, tiga kũmũkaranga. Na ciana icio imenagwo mũno rĩ, ũrigagia moko-inĩ macio conokage mĩaka-inĩ yaku ya ũkũrũ-inĩ, tondũ nĩ makoragwo na wendo mũingĩ waku. Nĩ makoragwo na wendo mũingĩ waku. Tiga gũkaranga mwana ũcio. Ũramũkarangĩra kĩ? Nĩkĩ wamũria? Mwathani arogocwo. O gũtua tu kwanyu na gũtua kwa mũthuri, ũgatũma ũmene mwana ũcio mũno. Nĩ tuonete ona angĩ manakĩenda kũmũraga, twĩroreire. Yes. Ona angĩ matiendaga arĩa matuĩtwo kwa mũthuri mateithio kana mateithĩke, mendaga mateithio arĩa matuĩtwo kwao. Githĩ mũtiĩkorete mathĩna-inĩ macio? Nĩ ciana cigana ciumagarĩte ũguo na njĩra na itingĩcoka na kwao, ona itimicaga kwao mĩciĩ, na aciari mehuothe tondũ oragia angĩthiĩte ameherere, tondũ aciari nĩ matuĩkĩte a kũruga ciana ciao. Kũruga nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ, ariũ na ithe witũ. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ tũrabatarania kũgĩa na rũrĩmĩ rwa kũrathima. Tũgĩe na rũrĩmĩ rwa kũrathima, no ti rwa kũgeka kana kũruma. No gekenagĩra. Tani ndĩrerire Ngai ndeithia na ũndute. Ona ndagerera mĩkuru-inĩ, ndirathomithirio kiugo nĩ mũtumia ũmwe wa Gatũndũ, o mũtumia mũkũrũ wĩna 71 years. Na ndirikana kana nĩ rĩtwa rĩrora. Ndĩrĩo nake haha
akihe rugano maisha make uria turite, akijira hindi ingirire theater, akirutwo nyondo ni cancer 2017, na ario muoyo na ni mwega na thayo wa Ngai. Arandutire kiugo uhoro wa kuhungurira mikuru endumata ya gikuo, na nigenaga Ngai ni atumia cia kuru makinjariria 71 72 ni aciari akwira undu ukohiga muno ati ningikorwo ni ndirahungurira mikuru endumata ya gikuo ndiri gwati ngetigira. Bwana asifiwe sana. Lugendo ruru tunyitite ndugategwo na irio, ndugategwo na gya kunyua, ndugategwo na kindu gya kuria kana gya kunyua. Ni kuri na akame kumikira-ini ya bara marenda kuraga kana karia ge thiini waku, marenda kuraga kiria ge thiini waku, gakenge kau. Na andu amuhonokano ndimoragia ungina ngikuhe rutha handu ukamenya ni tondu ndiramenya hari uri spiritually, no ni uguthii ukurite ugimarite uhote gwitwira matua maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ari na rire witu, na gwiciria ona internet guthuka na ndikwendaga tuigue mugambo ucio, tondu andu aingi iheo ciao cininirwo ngima-ini mucere-ini. Ona mundu angienda gukuhunga wega akuheaga date agakurugira irio, kana ugatwarwo handu mukawa mukiria na mukinyua kuheana ndeto ciothe irio cie hinya wacio ari na rire witu. No rekei rugendo ruria tunyitite tutikagwithio ni gya kuria na gya kunyua, tondu ni cia guthira. Githe ti muro wa Ngai woigire ti mugate, na maandiko macio me thiini wa ibuku ria Thaburi, ti mugate wiki ungituria mundu muoyo. Ciugo icio ciambite kwario ni Daudi, to cie thiini wa ibuku ria Thaburi, kiugo kiu Jesu ahuthurire weru-ini, na ni makagio ni Daudi muno, tondu ni geretie hanini haria geretie, na Ngai andeithie na hotithie hanenenehe na hakurakure gutwiria kirira kia Daudi wega. Ona gioka kwandika ibuku ria Thaburi, leke ngwire ni kuri maundu maingi muno ndaukitwo na ibuku ria Thaburi, ngamenya no nyende kumenya Daudi ariu ti uria twiciragia maitho-ini ma Ngai. Ithuĩ tũmũĩ King David mũriũ wa Jesse, no igũrũ narĩo rĩmũĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ũrutani, ona gĩkaria to mũgate wiki ũgĩtũria mũndũ muoyo rĩ, mũndũ ũcio agerete ha, na kiugo kĩu gĩgacoka the same word gĩkahũthĩrwo nĩ mũrũ wa Ngai weru-inĩ. Andu aya kiri thamaki umwe toko weciragia Daudi ari muthamaki wa kawaida. Ngai witu ni mwihokeku ari na rĩire witu, gwĩtwo irio turugĩtwo njĩra-inĩ ni akaria mataritha merirĩirie kũraga kana kau ge thĩinĩ waku. Tuthiko tuuthiĩte kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ni marenda gũtũraga, ni marenda gũtũnina, ni arakaru rĩu. Bwana asifiwe sana. Me hau na nimekwambĩrĩria gũkũhe rũgano, na no megũkuĩti Biblia. Ithuĩ na Saitani twagĩkuĩtaga Biblia. Kĩrĩa Saitani atarĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Makuhairie kũu njĩra-inĩ, na nigenetio ni Ngai ni andu aria ma appreciate tondu andu othe maroiga ni ndi ndahota gukiria mathaa 24, ndi ndahota gukiria mathaa 72, na ndiraigua ndiri ona hinya.
na hari ungetererite ndakehingira njira ni ngwihinga ngwe ndurie ngumo ndamuthe ni gekubrika ndamuria nongo gikwirie uturie ngumo asa Ngai arokigocwo nena miaka 74 wa Kikuyu ajire ni Kikuyu handu hetagwo atia na hau uguo we. Bwana asifiwe sana. Ajirire ndikwihe mwiri uyu tondu mwiri uyu ndungigucokeria ngatho haiya maundu maria ndiraigua na atumia aya ni maundu na ni maramakia. Bishop reke ngwire ndiguthaitha mwiri uyu no ngiuturia toro nduri hindi ugagucokeria ngatho kwira ni thengio. Mwiri no ngitura uheaga nyama na irio nduri hindi ugagucokeria ngatho kuhurire ruhi ukwira ni wageria umuthi wahe nyama rucio no ukenda ndikuhe. Dona wow Ngai ni ateithitie andu na makagea na witikio munene. Ajirire ndungiruta wira murito guo wa kunjikira hinya na ndi ndona mundu wa kunyumiria miaka iyo yothe ndurite nyina ndatwire njui prayer fasting udungi ucoke unjikire hinya riu ukuru-ini wakwa njoke na nie ndihe mwiri ndikuihe ndera Ngai ni thengio. Ona ndiroi ndina itugi Ngai ahaririirie itugi Ngai ahaririirie ciranyitirira utuko na muthenya. Bwana asifiwe sana. Ndiroi no ndirali gitaukagwo na ngimenya wao ni kuri na andu mena ruo na wira uyu na mena ruo na kiugo giki kia Ngai. Ni ndirakwirire kana ngwirire ndikane muthe kanira hari ungirokire ni ndiciritie oka ndimuhoere tondu niguo hunjia tukiendete kuhoyanira na for one ni tukiui kuhoya. Anajira ni ndenda tuhoye tunyitanite moko. Ona itanambiriria tondu ndireciragia ni muhoyaniri njorua reke itwari uria kuri ndireciragia ni muhoyaniri njorua arokite kundathira na kuhoera na ndarokite ni tondu wa mathina undu ucio uranganirie muno ngukite na ni nguthaithite Ngai muno ndigakwage kigongona-ini nguhoere tu ngwire ndugacenjie na ndukagaruruke woi ndugacenjie turaigua Ngai mwathani. Ona message ingi ndoraga ngaigua haiya akaona mundu no aite maithori ndikienda itherũ na wira uyu. Bwana asifiwe sana. Angi ni itherũ na angi me serious muno na Ngai. Mundu roimo kurumiria akagata tigiti na aroka na witikio faith ajire nera hudhirita tigiti wa hakuhi ciringi 650 na tikuraiha ni kuria gwitu kari tunuthu akahuthira ciringi 650 ni kuri mundu ungiona ari mbeca nyinyi no ithui hari ithui ta kigongona gia Theophilus ni mbeca nyingi tondu no mwene hinya uciheanite ni njui hari yo no umake tondu hihi ugirekirite ngari maguta ona ni ungirahotete kuoya Uber no aroka gwika atia kurathima wira wa Ngai tu na rajira na ni na sadaka mutungatiri no kiria Ngai andeithia ngwira ni ndakwira ndama nawe ukaruta muthenya ucio ungi na ni ndakuhoera ugiuka hindi iyo ingi ugoka undigira kanyamu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na utangigia ngoro njarie ya kwenda andu na kwa accommodate andu ndungihota gutungata ndungihota ona ni urihingagwo ni andu. Niguo uguo ni wega kumenya ni wetereirwo ni atumia me kuu mikira-ini ya njira me hau magwetereire nigetha makuhagire makurie nigetha unine kiria gi thiini waku. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha ariũ na arĩ ithe witũ. Na wĩ harĩ ũrĩ tua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai. Na ndũkagĩe na mũthutũkanio wa iruka, ndũkananyarare mũndũ ona ũ. Ndũkanaire mũndũ ona ũ. Na ndũkaneke mũndũ ũru. No menya nĩ kũrĩ andũ marerirĩria kĩheo kĩu gĩaku gĩa kũhota gũkorwo nĩ watobora mathaa 24, gĩa kũhota gũkorwo nĩ watobora mathaa 72, gĩa kũhota gũkorwo nĩ watobora thikũ 6. Tũkũ break ũmũthĩ ũrĩe sapa wega kana ũrĩe lunch harĩa ũrĩ, okorwo kwanyu nĩ ũramenya mathaa maku ũrĩa mahana. Bwana asifiwe sana. No rũciũ hwainĩ, no ũmũthĩ nĩ Wednesday. Rũciũ rũcinĩ twambate ningĩ tũikũrũke Friday hwainĩ. No Ngai witũ atũhotithia weekend iyo tũhurũke, rĩu nĩ ngamũtarĩria ũrĩa tũgwĩka kuma Monday. Na mũreke tũthi kahora na mũtigateng'ere, nĩ mũkũmenyera. Na gũtirĩ mũndũ ũtarahota kũ participate ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ mũkũmenyera. Rĩu nĩ kuma rũciũ rũcinĩ nginya Friday hwainĩ, ũtarĩ nĩ mathaa maigana ma mũthenya na ũtukũ na nginya Friday hwainĩ. Wona to break twathi Kawangware to tũgatinda Kawangware. To break Friday hwainĩ thaa 2 kuma thaa 2 nginya thaa 4. Weekend yo nayo tũhurũke Sunday Monday. I mean Sunday, weekend ikoragwo Saturday Sunday, sorry, Saturday Sunday. No Friday nĩguo tũkabanga Monday ũrĩa tũgwĩka, kuma Monday ũrĩa tũgwĩka. Na mũtigakorwo na ihenya ariũ na arĩ ithe witũ. No mũmenya kwĩna tũtumia twĩ kũu bara-inĩ tũmwetereire. Na ũngĩigua ngĩkwĩra kageithie, nĩ kũmenya ndiramenya level ĩrĩa ũrĩ spiritually. Na Ngai nĩ egũthiĩ agĩkũministagĩra kahora. Na roho wa Ngai rĩ, ndegũkũnũha gũkũruta. Onekana wone roho wa Ngai agĩkũruta kahora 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 kahora. Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo rwa kuma, tuonane rũciũ thaa 10 nginya thinacara. Good night, bye bye. Na ũtheri mũnene na mũgambo
mombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Twara mwitwa na aria magatũma cabio nĩ andũ